Haria hothe ungekorwo riri ni ikereka ria kiri tabarira ni Gikuyu Gwathereruka na thiini wa studio citu tukira mheshimiwa Mbogo wa Mbogo-ini niwe tukiri nake rucini rwa muthi thiini wa tabarira ya Gikuyu Gwathereruka nduzikana Gikuyu TV no turagithii na mbere na kunengereria mbeca na wikuhe mbeca niguo tutigire ati thiini wa muko waku no wagikara ukiri na kindu no wagikara ukiri mdozi ndwagikoro uri wa gukomba no ukoro uri wa gukombanira wakahinda gaka twakineana nuthu milioni tumaritwo Gikuyu TV utume kuri 4045 no tigire ati thimu yaku kuria kwa M-Pesa ukiri na shilingi 10 ni amu icio no cio ugukorwo ugitinio mheshimiwa gwiciria ni ukoretwo ukiona rero rakiri kuunja na rero uragikoretwo ugicira thiini wa matura matiganite tondu rakimenyithagia ni uthiite thiini wa kaunti ya Mombasa ni uthiite mwena wa Githumo ni uthiite na Ikuru ni uthiite kule mwena wa Nyeri Murang'a na ugakionera na ugabara uria uteti ukoretwo ugithie na mbere muno makiria tukirongoreria kiruitwo kana grupu ya atumia ikaneta Inua Mama rondo mwena Embrace thiko ici kuronekana tatangatanga na kieleweke tacithirite ndio kana guthia cithirite kana ni kuingira cingirite kwa Embrace kana kwa Inua Mama Bururi ewe wajete wa group iriko kana wajete ciothe ni gute nda ko ite ciothe ni gute niguo na ni mane gute okay ndo gutiri hindi muiruri tugituika bururi o twarikia githurano tukaingira uteti niguo o twarikia githurano tukaingira uteti acha na ni njiraga atongoria itu njira iria njega ya kwimathira kiria ngumo ya uteti ni kurutira muingi wira iyo noyo njira iria tungithondeka bururi uyu witu niguo na Wanjiku nake thaa ici ni akwenda acanuke ndakwirire atiriri rimwe haha ona Wanjiku rimwe ni andigithagia tondu Wanjiku ateti aya mokaga makambiriria kumahe ng'ano itari na maguru makamahurira makofi niguo ni haria oiguaga tukirwo tene andu aria turi kumoka magathuria makauga uthuri wa tonga uthuri wa itonga ndunugaga ni ngiona ateti aitu tari guo mekaga okay makiaria miario itari na kiguni haria Wanjiku ri ni to uthuri ucio wa itonga maciumaga miario yao ndiranunga niguo no gutiri kindu yongagirira thiini wa Wanjiku ndiri na value addition thiini wa Wanjiku niguo tariu ungika turika auditing Inua Mama ri ni mambiria gugithiuruka niguo andu acio mahuthagira mbeca cigana guthiuruka ni mbeca nyingi tariu me Mombasa ri ni maice ndege ha tondu matithia na kiria meguthi na ndege okoro biu bena bata na kuinua Mama ri mbeca icio ciothe marathiuruka nacio ri matitumire atumia mashinani niguo endi ni matumire matumia mashinani makauga atiriri atumia na kundu kunare ni mubangite no higurai account makamaikiria mario guko Nairobi mamaikirie mbeca icio ni magukorwo mainua Mama niguo no to nginya mainue Mama na njira ya gutinda magithiuruka guku niguo ucio ni wana na ndirona ta maokire nigetha makaunte tagatanga okay reke ngwire muiruri he kindu hete gitio muno kindu gitagwo mathabu ungioya namba nene ri ucoke umihure maita na noti ri imicokagia noti andu aya tagatanga na kiria mareka ri niguo ni kuhura mathabu maundu manene maria bururi wagiru gukorwo ugikite makauhura maita na noti koguo turacoka noti niguo na ni undu wina kiha muno muiruri ni undu wina kiha ati thaa ici ungirora thaa ici kwi mwana kwi mundu urararira mukinya urararira niguo kwi mwana utari na ngire tutiracokire macukuru nie ni njui arata akwa ingi muno mahana hurira thimu guka kungomba mbeca matira afford na ni mundu wi wira muturire nduraikarika ni undu wa ngarama kuhaica niguo ati mundu wira na ni arare muginya kurihira mwana cukuru ringi nginya karuni ni apply te gatirauma nginya mabengi ni manyitanyititie maundu matirarekia mbeca na andu aria mangithondeka economy kana utonga wa bururi uyu ni acio maratinda haha magithiuruka magitwira ng'ano cia marimu magituthuragiria tondu miario ni njuga ni uthuri
makiuga uthuri wa itonga ndunungaga ni uru Muiruri nake Wanjiku nake ni agiru kuhiha onao ni mathondekaga twita fertile ground ni mathondekaga riera riu ria andu acio kunana uguo mananite tondu ni guturika o mathie maria ana ni uria mekaga na ni ndenda Wanjiku amenye muno andu acio urona makiruma na ona acio urona makihia ta mararwa mao mace maigagia mikawa haha minene muno ya Nairobi niguo ukaigwa makirana tari kaundu kega muno ati umuthi nguguthire imkenda kwa noti niguo no igua no matigire makia mwaki kuria macinani andu makirwa mitwe no ne kahua maranywa ku na nikio ndeuga uteti a Kenya ni magirwo macanuke mauge uteti ti wa kanua ndaici ni uteti wa ciiko niguo mundu wothe urenda giti ni arorwo na ciiko ciake tutigage ng'ano anga ciathire cigikuruka tugiko andu ni marute wira Wanjiku akoe na maitho gutiri hindi Muiruri ungithie uhituke kigeranio na ndwathomeire niguo no gukorwo wiire good na kuia ni ungumani ucio Wanjiku atwaragirwo kiria atwaragirwo gaitu cingi 50-50 no nginya okorwo ni wenda kwituka kigeranio wikare thi uthomere urevise uthi wike kigeranio wiharirie andu aya marathurwo ri ni mathomere na guthomera ri ni gutwarira Wanjiku maendeleo Wanjiku agakena nigetha riu Wanjiku agithii kigeranio gia guthurwo ri akahitukio ndika no anyita ndiona no tigiki gia gutinda ndurenda guthii guthomera no riu no uthire unengere mundu uria urarora kigeranio niguo ukamwe kanyamu nigetha akuhitukie ucio githe ti hukumani niguo na nikio urona bururi uyu tugutura tuthiuruka githii handu hamwe tatu riu uteti ni kuma January ya December mwaka uyu nginya mwaka ucio ungi miaka 5 niguo tugagia kabururi Mweshimwa tugithie thiini wa ndereti ingi ni turakionia nginya kuria mwena wa Kiambu Commissioner wa borithi kuma mwena uria uikaine ta Wilson Wanyaga akiuga ati ni mokite na mubango wa gukorwo makinina njohi ere koretwo itheremete na gikiro kinene thiini wa kaunti ya Kiambu na kurerekana njohi ino ikoretwo muno makiria ikiriguo kana ikirugwo thiini wa matura maria ruriri rwa Gikuyu ruri helmo twikarite thina ya no kimenyithia ati kuria mwena wa Naikuru njohi ikoretwo ikirugwo na njira nene muno makiria na niremete ruingi ukimenyithia kuria mwena wa kwanyu no irugagwo na ukinjira he amwe a macibu makoretwo makionekana onao makimenywa makemekerera hihi na kuringana na Wanyaga uria ikorwo akiuga ni manyitanire na macibu niguo ukorwo makinina njohi ino hihi mutaratara uyu wa ukorwo tukinina njohi kana mubango uria twagirwo ukorwo tukihuthira ni uriku atige Muiruri nikio gwirire atiriri he maundu utangihuthira ngudi niguo kurua namo oro ucio wa njohi no horo wa mauri niguo ni ndirona tari undu umwe okay ni undu umwe tandu riri Muiruri reke njuge gutire mundu ungikorwo na wira wa kuruta angiamba guthi kurokera njohi niguo tari we urokire ha wabici tene ndunathi kirabu nema na andu angi twacemania nao tugiuka guku studio tucemanie nao me haria stage ni metereire guthii mawira niguo mathi mawira-ini mao koguo ri angikorwo tutiambite kuonia anake aya undu uria magwika ri ha hena thina tondu mundu ucio ndangitinda nyumba kuma kiroko nginya hwaini niguo age guthii kwetha kuria njohi irugirwo no eguthie muguo kironia kia mbere na nikio ndauga maundu mamwe matikwenda ngudi niguo makwenda maunanirwo njung'wa undu wa mbere ni tuthii twariria anake acio aitu njohi ti njega ndiuga no anyita especially icio cia ibango tugwika atia nigetha tuhukie njohi ici o enyewe ona ni magukwe kionia anake acio thiumoe maikarie thi murenda atia jeshi twenda wira haya wira tukuruta ku wira ni atia tugwika tuone mawira niguo atongoria maikare thi nao o enyewe ona ni makuruta kihonia kia uhoro ucio
no kuoya thigari haha atä kä na macibå na andå nä gå te gå ti hä ndä njohi ä kahuka no rä u tå ngä eheria tå ngä kå ra arä a aingä maranyua rä na njä ra ya kå mahe wä ra rä ndä kana nä wanyita na njä ra ya kå mahe wä ra rä arä a nini magå tigwo tondå gå tingiaga arä a ä maingä rä te mä kia ithä metagwo wa må nyota tå tingiaga wa må nyota acio marä o kuo na arä aganu arä a mararuga tondå rä u matuä te å cio nä guo wä ra ndä kana nä wanyita acio rä u matigwo rä rä u acio nä acibu na cibu nä agåkorwo na ihinda ti iritå ihinda rä na raithi kå rũa na nyamå ä yo tondå nä andå anini no twaga gwä ka å guo ona nä hä ndä njohi ä kå nyuo makä ria na yaga kå nyuo nä å ronire Nyandarua å rä a kå rathiä na mbere anake maraikara må ndå akeita no gå kumä ra maå ndå mangä matarä mega moru ona kå rä å nyui wa njohi ä yo tondå å ngä ona må ndå akä nyua nä symptom ya frustration bwana Muirå rä nä symptom ya frustration na nä kä o ndä rauga atä rä rä atongoria aitå nä mathiä kå u må ndå å cio å retwo county commissioner rä nä wega nä araruta wä ra wake nä wega no nä ete atongoria county nä ete magavana nä ete atongoria arä angä othe maikare Njũng'wa mambä rä rie gå cerera anake acio atarä na kä raåni kä u gä ake na kä boko kuonania rä u nä dialogue ya kwaranä ria na nä å kuona njohi ä yo ä kå huka ona ndakå menya å rä a yahuka ä gå thira o rä mwe nä å ndå wa wetha kä honia no ti kå rũa nayo wä rire thikå ici andå ti kå rũa marũa na maå ndå nä kwaria na gwetha kä honia ä yo nä yo njä ra ä rä a njega nä thä-inä wa tabarä ra ya Gikuyu Gwathereruka tå kä na mheshimiwa Mbogo wa kå rä mwena wa Mbogo-inä thä-inä wa tabarä ra ya Gikuyu Gwathereruka å ngä korwo na kä å ria kana kaå ndå oro gothe na no enda gakorwo akä må kinyä ra no gåkorwo gä tå ma kä å ria gä akå kågerera kä bå 7 2 1 9 9 kä bå 3 1 1 kana å gä thiä kå rä a gwa Facebook nä Gikuyu television ukorwo ugiikia riandikithia riaku hau ukorwo ukiendithĩria andũ erĩ atatũ mahinda mega na weka ũguo Ngai no egũthie na mbere na gũkũrathima. Ngwĩciria njohi no mũhaka tũkorwo tũkĩrũa nayo kaimana nĩguo tũtigĩre atĩ njohi ĩno nĩ yakorwo ĩgĩthira nayo mbeũ njĩthĩ nayo nĩ yakorwo ĩkĩgunĩka tondũ mbeũ njĩthĩ nĩyo ĩrerĩkana gũkorwo yũrĩte mũno makĩria na ĩgakorwo ĩingĩranĩtie na maũndũ maya megiĩ ũnyui oho ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Subuke kuhana atia in general. Subuke kwenda thayo na ende akenire bara ĩrĩa twaragio ũhoro wayo ĩrĩa ya kuma kũrĩa Subukia ũthũngũka nginya kũrĩa mwena wa Sorai gũthiĩ nginya harĩa mairo 10 nĩ rathondekwo rĩu yo ĩrathiĩ kumĩrĩra Subukia rĩu thaici nĩ kwega mũno kwagĩrĩte kwagĩra ona wamene njigua tene rĩa barabara yakinyire Subukia center harĩa ũguo aikari a Thubukia makinyire hu makenja kũrĩra nĩ gũkena no rĩu at least rĩu ethugũkĩte na kũrĩa guothe niĩ tene ndĩraugaga atĩrĩrĩ Thubukia ndĩrĩ yagĩa rami yayo nĩguo tondũ mũndũ ũrĩa wakaga ĩyo ya Thubukia ĩyo ĩgerete ũguo rĩ gũtirĩ andũ ekagĩra Thubukia mathabu muoroto wake warĩ mũndũ wa Nyahururu athiĩ na Ikuru athiĩ Nyahururu kana Nyeri no Thubukia gũtirĩ handũ mathabu nĩ kũgwĩra magwĩrĩire no rĩu thaa ici turauga twina bara itu na reke tuhopu kiu ni kiambiriria kiega ni tukugia na bara ingi nyingi tariu he bara ino yumite Mihango igaikuruka igathi kumira Siboyon Kanyotu Mbogo-ini yo ni barabara ina andu aingi muno ni barabara ina andu marimaga muno na no nyende thirikari kana atongoria aria mathuritwo thaa ici kahinda-ini gaka maikare makimiciragia eyo ti ya thirikari nene ni ya county na nikio ndaraga ngwire mundu gwitu Muirũ ri rimwe ni ndakaraga muno tondu mundu ta gavana ri ni murata wakwa muno na ni thia kumwetha na akahujurira no ndithia kumuhoya kindu niguo tondu ro njire kana ni ndi mundu wa kuhoya aca ni ndi ya ngima ngahuna no ni thiaga nigetha ndimutare nigetha ndimwire atiriri Wanjiku uria ndamerire mamuthure ri ena maoni maya na maya tariu Muirũ ri nyonaga bara igikirwo ramiri
yambaga gwitwo maramu niguo o to uria barabara ici cia kuta yothe ya gweta mathiaga magaita kamaramu ũguo magatiga kai thirikari ya kaunti ĩtangĩka atĩ ĩthondeke bara wega ĩmĩenje wega tondũ nĩ renja ĩcoke ĩgĩkĩrwo maramu rĩ ĩgekĩrwo maramu tarĩ rami ĩrekĩrwo ĩkagererwo ũguo o mwaka magaitĩrĩra tũbeca tũnini o mwaka tũnini ĩkinye handũ rĩu ĩtigio rami makaĩre thirikari nene tondũ nayo rĩ ĩyo ĩrekĩrirwo rami rĩ ona yakĩrĩ ya kaunti no nĩ ĩrokire gũteithĩrĩrio nĩkĩ nĩ thirikari nene thirikari no anyita ona ĩno ya gũthiĩ na kũu ũguo rĩ na ĩngĩ ya kumĩrĩra Mĩroreni kũthiũrũrũka nginya Kambathi kuma haha gwa Kahiga bara ĩyo nayo ĩna andũ aingĩ mũno gũikũrũka na kũu guothe na ĩngĩkĩrwo rami no ĩtuĩke ya kĩguni mũno kĩnene mũno no thirikari ya kaunti nĩ ĩke foundation ya barabara no kanyũmba ũgĩaka ĩke foundation yenje bara ĩyo tu standard ya rami ĩite maramu harĩ kũhota o ta ũrĩa ĩreka no kĩrĩa ĩreka thaa ici nĩ ĩrenja na ĩgekĩra maramu no ndĩrathondeka tu standard ya barabara ĩronania bara ĩngĩkĩrwo rami mĩaka ĩgoka noguo nĩguo ingĩmatara ta rĩu ũngĩtara kuma rĩrĩa barabara icio ciambirie kwenjwo rĩ ũtare mbeca iria cianahũthĩra rĩ no korwo mbeca icio nĩ cingĩiganĩte gwĩkĩra bara icio rami rĩu nĩ mambĩrĩrie gwĩciria na njĩra ĩyo atĩ tũrĩenjaga bara twahea contractor aite maramu akaheo kĩtũ twĩtaga BQ bill of quantity specification ya barabara ĩgathondekwo kuma ona kaba ĩthondekwo distance nini no ĩthondekwo na njĩra atĩ mĩaka ĩngĩ ĩtatũ ĩroka bara ĩyo nĩ ĩgekĩrwo rami na hĩndĩ ĩyo nawe ona ũngĩthiĩ gũkaĩra thirikari nene na nĩguo Uhuru augaga fanyeni kazi mnataka mimi nifanye nini ndĩmwete mbeca no korwo ũramwĩta ũkamwĩra mũnene twĩkĩte ũũ tũgakinyia haha na haha no tũtigĩtie haha nĩ ũkuona oka na thirikari nene nĩ ĩgũka ĩkaingĩrĩra no rĩu thaa ici ĩraingĩrĩra kũ gũtirĩ ũndũ ĩngĩhota no warora thĩinĩ wa makaunti matingĩhota gwĩka ũndũ ta ũcio tondũ nĩ ũici mũtheri wĩkũ kura pesa tu macoke moke mambĩrĩrie gũtũendia tangatanga kĩereweke hai Mheshimiwa tondũ ndĩrakĩona hena mũndũ agĩkũhũrĩra akĩrĩ haha nja ndeciria arenda gwĩkwĩra mũgĩcomokethera hena handũ ũkũnjĩra nĩ mwathi mwena wa Kĩrĩnyaga ndĩrakĩona mathaa magĩtũteng'eretie mũno makĩria no ndingĩkĩenda ũgĩkorwo ũgĩcererwo na mwena ũrĩa wa studio ndĩrakĩona mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Mũnũkũ nake akĩharĩrĩria nĩguo akorwo akĩorera mwaro thĩinĩ wa thabarĩ ĩno ya Gĩkũyũ Gwathereruka nĩ wega gũkorwo ũkĩaranĩria na mũingĩ wa Waceges waranĩrie na mũingĩ wa kaunti ya Naikuru na bũrũri mũgima wa Kenya na ndĩrakĩmenya jeshi nĩ ĩkũmicĩte mũno makĩria ũkĩmĩikĩrie ngeithi nĩguo andũ a Waceges ndamageithia nĩguo marĩ na Subukia na Nakuru kaunti ũngĩmera kaũndũ nĩngũmera ndĩmere atĩrĩrĩ thaa ici maũndũ nĩ maingĩ na andũ merute kunanagĩra njũng'wa andũ ũcio nĩguo muoroto mũkĩrĩre gũtirĩ hĩndĩ tũkaga mathĩna twĩ thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa mathĩna nĩ maingĩ no andũ nĩ merute handũ ha kũrumana handũ ha gũikarĩria ciugo itarĩ na bata andũ nĩ merute gũikaraga thĩ magacira na kĩhonia no kĩrĩonekaga njokerie MCA ngatho barabara ĩrĩa twaragia ũhoro wayo ya kuma Bata Moja gũthiĩ Ogiligi nĩ ndĩronire ya postwo haha social media inĩ nĩ ĩkĩrwo sign post nĩ twaugĩrĩirie mũno rĩu nĩ maramenyire ti thwariga cikaraga kũu nĩ tũracokia ngatho na tugaga haha ũndũ ũkorwo nĩ mwega teke wĩtwo mwega ngũhũbu bara ĩyo nĩ gũthondekwo na ihenya na no tũgathiĩ nginya kũu tũgathiĩ tũmĩrore nĩ yagira tũmere nĩ wega nĩ maruta wĩra mwega okorwo mũndũ nĩ aruta wĩra mwega nĩ aruta wĩra mwega njoke ngeithie andũ jeshi ya Ruiru ĩrĩ okuo ũkĩmĩrĩ na andũ ũkĩmĩra nĩ andeire mũno nĩ ngũmageithia na ndĩmere ũguo nĩguo ona ngone nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ nĩ araigua ndirabatara kũmera nĩ marerorera na andũ a Kawa West nyina Kariũki ũrĩa wa harĩa mũkawa-inĩ na George wa nguo othe ndamageithia na Wahome wa harĩa Canaan restaurant nĩguo othe ndamageithia nĩ njũĩ nĩ matweroreire tondũ matiendaga kuma Gikuyu TV kĩroko na njuge
na ndugu tuhoere thayo niguo andu maikare thi maranirie kionia kia andu kioneke tutikwenda ngui tiri undu ungi mheshimiwa ari tondu akena mathaa maitu ni magikorwo magitire hari tugicomoka toguo niguo tugicomoke niguo ngikuhe kaire nayo githie kure mwena wa Kirinyaga tondu rakimenyithia wagithio biacara ri wega ugicomoke niguo ugathie ugitungatira Wanjiko to muno family yako do thirikari ona kanitha ira Gwathereruka kanitha ya mbere ni family niguo kuma family njega igathondeka kanitha mwega ugathondeka bururi mwega niguo Nozika na Gikuyu TV no turagithie na mbere nayo kunegeria mbeca nayo kuhe mbeca niguo nayo gikara ukire mndozi uri forete gukorwo gika niguo tumaritwo Gikuyu TV utume kuri 40454 no tiri ati thimu yaku kure kwa M-Pesa ukina ciringi 10 niguo ukorwo nayo ukina kamboke kanene muno makiria ga gukorwo ukihotanira gwa kahinda gaka turakineana nuthu milioni tigira ati nwakorwo gika uguo tumeritwo Gikuyu TV utume kuri 40454 no tigire ati thimu yaku kure kwa M-Pesa no tume maita maingi ore ugikorwo ukihotithio maita 5 maita 10 no ore tuma maita maingi ri toguo kena kamweke kanene muno makiria ga gukorwo ukihotanira gena mahinda mega gena muthenya mwega ithuĩ twĩna mheshimiwa Mbogo wa kũrĩa mwena wa Mbogo-inĩ ri tũgekwendithĩria muthenya mwega na ũrathimwo nĩ Ngai tukiuga bye bye.